Tirita rĩa mbere kana ona rĩa kerĩ kwarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo thĩinĩ wa studio ici citũ, na no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria tondũ ũndũ ũtarĩ ũrona kĩhonia rĩ kana ũtarĩ ũronerwo ũteithio rĩ na andũ matarĩ marateithĩka rĩ no nginyagia tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha twethe kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo wĩkuo na njĩra nene. Tarĩu ũguo nĩ ũrakora thĩinĩ wa social media nĩ njĩrĩga kuona mũndũrũme ũmwe aroragire kana gake ka mĩeri 5 nake areruta muoyo. Koguo ũkona atĩ ũhoro ũyũ ti atĩ nĩ kũnyiha ũnyihĩte ũrĩa ũkuo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na tũgakĩenda kũmenya angĩkorwo no ũhote kũmenya mbere mũndũ ũcio ataneruta muoyo rĩ hihi no ũhote kũmũthara kana kũmũteithĩrĩria na nĩ ũteithio ta ũrĩkũ mũndũ ta ũcio abataraga. Koguo rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Catherine Wangeci nĩ mũtarani, tũrĩ na Captain Rogers Mũnene nake nĩ mũtarani na nĩ mwandĩki wa mabuku, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria nawe Captain. Tutanambĩrĩria reke nyambe njokerie Apostle Dedan Gĩkunju ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ wa Rivers of Life wĩ thĩinĩ wa Kagio, Kĩrĩnyaga County. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno tondũ nĩ tũigua tũnyitĩtwo ũgeni na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kũhota kwaranĩria na aikari a kũndũ gũkũ tondũ ũndũ wendaga kumana na andũ arĩa ũhutĩtie. Koguo nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Timu yothe ya kanitha ũyũ nĩ twacokia ngatho mũno. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ. Captain Rogers nyambĩrĩrie nawe. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana ona thĩinĩ wa kaunti ĩno rĩ ũhoro ũyũ wa kwĩruta muoyo wĩkuo? Thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga ũhoro wa suicide wĩkuo mũno na homicide. Tondũ suicide nĩ first person rĩrĩa mũndũ we mwene eruta muoyo, na homicide nĩ second person rĩrĩa mũndũ aruta ũngĩ muoyo. No ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka mũno thĩinĩ wa gũkũ gwitũ nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na both suicide, andũ mareruta muoyo, na homicide angĩ maruta angĩ muoyo. No ũrĩa ũkoretwo mũritũ mũno tondũ nginya watho ũtingĩhota kũthingatia nĩ rĩrĩa mũndũ eruta muoyo kana aruta mũndũ ũngĩ muoyo acoka we mwene eruta muoyo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo mũritũ mũno thĩinĩ wa family cia arĩa matuĩkĩte makũbutio nĩ ũndũ ũcio, tondũ nginya kĩwatho nĩ mũkũrigwa ũrĩa mũgwĩka nĩgetha cira ũcio ũthire na mũkwara closure. Ũndũ ũcio ũgagĩtũra wĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa tũrĩa ya andũ. No tũkĩaria ndeto icio ciothe no wega kũmenya atĩ muoyo ũkoragwo wa Ngai, life is very sacred, na ti kĩboto mũndũ kwĩruta muoyo, na ti kĩboto mũndũ kũruta ũngĩ muoyo, na ũru makĩria agacoka akeruta muoyo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. So no ni confirm atĩ ũndũ ũcio wĩkuo mũno, na andũ arĩa mabutĩtio mũno nĩ athuri na ciana ona gũkĩra atumia, na kwĩna gĩtũmi tũngĩbũthĩra kĩ justification ya ũndũ ũcio. Koguo no ni confirm Jerry atĩ ũndũ wa suicide wĩkuo mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga. Thengiũ mũno. Wangeci njũrie wĩ ta mũtarani rĩ nĩkĩ kĩratũma numbers cia arũme nĩcio ciĩ nyingĩ tondũ ona country wide kana ona world wide ũkoraga numbers iria nyingĩ mũno iria iragerera thĩinĩ wa suicide nĩ cia arũme? Ũndũ wa mbere reke nyambe njuge kĩrĩa gĩtũmaga andũ merute muoyo maita maingĩ nĩ gũkorwo ũkinyaga handũ mũtũrĩre-inĩ waku ũkona we ndũrĩ na value, we ndũrehe value, andũ arĩa mũikaranĩtie nao matirakũhe value, na ũgakĩona ona Ngai nĩakũmenete. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ ũteithio kũrĩ society, we mwene ndũreteithia rĩ, no na Ngai ndangĩũkĩra mathabu-inĩ macio, rĩu ũkona kaba ũgĩtuĩte. No nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ, tũkuaga nĩgetha tũthiĩ kwa Ngai. Rĩu ndiũĩ kana gacĩra kau no ũrĩgĩkinya kuo, no kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene. Now athuri mũndũ anakinya mũico akoragwo arĩ very intentional, ndĩrathiĩ na ndigũcoka. Mũtumia nĩ agũtha ndambu nĩgetha mũke na negene neke ũrĩa nĩ agwĩka vituko ciake na agĩũke rescue na akĩrwo ihe nĩ tũkũgeria gũgũteithia. No arũme tondũ mũtiaria ũkarĩo nĩ thĩna ũkarĩo nĩ thĩna ũkemena ũkenyarara, ndagĩka ya mũico harĩa ũgathiĩ kwĩnyitĩra mũkuo ũgakorwo ũmenyete nĩ ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndiarĩtie. Koguo rĩ nĩ tondũ makoragwo mahingĩrĩirie maũndũ maingĩ na ti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, ũgakorwo ũrĩ na marakara, ũrĩ na ũndũ ya kũgia, nĩ ũgĩire depression nĩ ĩkĩrĩrĩirie na ndũrĩ mũndũ ũraria nake.
koguo maita maingi ni undu muthuri agithie akoragwo ari tirita ria mbere na ni uwi maundu maingi ni kwaria ti undu munene o kanga kwira Njeri ni ndina kaundu karangia tukaria at the end of it ukakora atiriri hai angona ni ndiri na thina munene ona Njeri ucio nguthia kwa mathina ri ni ukomeirwo niki ni murigo uria munene ukainuka no athuri tondu mutikwaria ri nigetha mutigacambe riu ri ona mwaga kwaria no turi mucambia tondu riu wakua ri otuoka mathiko makwe tutiriranaga uyu ni kirimu tondu ni eka atia koguo ri ni my take is ndeke tutuike andu a kuruta kiria kiri ngoro of course ni maundu maritu muno turathira ithuothe tinywe aiki no haria wakirira hau niho murimu waku wambiriria koguo kwaria ni guteithagia Njeri na athuri matiaragia thengio muno njuka kuregenira twina thini wa studio uhoro wa njuragano ni muiguite thini wa kaunti ino ni wega Njeri tondu wa kuhe kanya gaga undu ucio wa andu kwiruta moyo wikuo na ni wa affectite family nyingi na nyambiriri kuga ati ungiona mundu areruta moyo twambe twitikire mundu ucio akorwo murwaru na ni kurwara arwarite ngoro yake kirekaniro kiugite ati otoria mundu esiragia thiini wa ngoro yake uguo niguo akoragwo koguo kona mundu ni akinyite handu thiini wa muturire akeagira bata taru kuna andu tungicoka mwena wa families ugakora mundu ni ahikanirie na ni akinya handu mena mutumia wake amenya mutumia wake ni aruma njana ku na tondu kwirago athuri makua kinjeciri ugakora muthuri ucio ndarahota kutikwira muthuri ungi mwenzake agakira ni maundu icio cikathie na mbere kurwaria ngoro yake na kuthukia ngoro yake rastri akarekeria kuyuraga kaundu kau kangi kwina andu mana thoma mundu athomaga ena kirigiro ni agatwika mundu munene agakinya na korwa akinya form 4 kana university ukona ni agira wira mundu ucio kona ni akinya handu akona gutina wira ni akona ndana twikurendaga mundu ucio akakena thini wa community na akerekeria kuyuraga thengio muno njuragano cia micii aria mararuta andu mari mucii umwe gukagia na njuragano thiini wa micii iyo niki kiratuma niki kiracungiriria uhoro ucio thengio ni kanya njitagwo Muthoni wa Kinyua ndirenda kubeana expectations si andu thiini wa mucii na relationship ni undu mukoretwo gituma andu moragane whereby woya mundu wa mu empower rengi mwoyanire nake watu wa muthomithia arikia nginya high school athi university ona wira mundu ucio agacoka kona ndui wa kirathi giake ukona woire roni ukiinvest na mundu ucio rengi ukimwakira nyumba ukona mundu ucio riu akona ari ndingigwitikiria uthie ukagune mundu ungi that time no mundu ucio ti wa kirathi giaku na no akwa empowete ukona riu nikio kwoka njuragano thiini wa micii rengi wagurire property ukiandika na mundu agagukinya nja agakwira hura weru ukauga nawe the same way ndahura weru nawe no ngukurikia kaba thamanagio na njera kana ngacira gitiini kia Ngai thank you thengio muno reke twambe tuthie hanini acio matigara ni ngumahe kanya twacokereria nigetha tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi uhoro wa kwiruta muoyo na njuragano iria ciekuo thiini wa micii itu no nginyagia tuwariririe koguo ndukarigano ni gutiga woni waku thiini wa page citu cia social media turikuo ta Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital koguo tiga woni waku kana comment uhoro wa topic ya muthenya wa umuthi na angikorwo ni hari kibindi utonire ndukamake ibindi ici ciothe ni cokagirwo thiini wa View Sasa page yakwa ni mwenyewe ni Njeri wa Kamau kugure ke tuthie na mbere na kwaranirie nigetha ndereti ici citigathiragire o guku studio tugathie na mbere na kwaranirie nigetha tuthie na mbere na kwenda kihonia na guteithania tondu kwaraniria nikuo kurehaga kihonia reke tuthie na mbere hari andu eri nguhingiriirie haria ndacokia ngatho ni kuhe kanya ke njuge njuragano ikuo no aingi ao mundu aramba kwimena acoka keruta moyo tigana na ndeto cia
kuhuthira nyamå ici marahuthira onacio ciana citå nyingä nä irakua nä tondå wa kuhuthira nyamå icio tondå aracihuthira akinya harĩa mũico akona nĩ amenetwo nĩ andũ mothe agacoka akeka atĩa akeruta muoyo nĩ tũtige kwĩmena ona akorwo nĩ wecirĩtie nĩ ũgũthoma na nĩ ũkuona wĩra na kũumĩre na nĩ wagire ũyũ wĩra wothe ũngĩhota kũruta ona ũngĩrĩma no wĩra ona aciari aitũ githĩ matiarĩmire na magĩtũthomithia ũkĩhe hinya na wehe hinya nake Ngai nĩegũchipin na nĩegũkũhe hinya na nĩ ũgũtuĩka wa kwarama ũrĩa ũrendaga kwarama nyaingĩ marĩmĩte na magatuĩka magwĩka atĩa magũsucceed kwoguo nĩ tũtige kwĩira nĩ tondũ wacokerera Ngai ona wĩ ũrĩmi-inĩ ũcio nĩ ũgũtuĩka wa kwambarara ona gũkĩra ũrĩa ũreciragia Ngai amũrathime. Thengio mũno njũke kũrĩa tarania thĩinĩ wa studio njũrie mũciĩ ũrĩa wagĩa na njũragano kana kũrĩa kwagĩa na ta rĩu nĩ njĩrĩga kuona mũirĩtu wĩrĩga kũraga mũthuri wake na rĩu hagĩtigwo na ithenya inene mũno tondũ aya in-laws nĩ maretia ciana makiugaga icio ciana citingĩrerwo nĩ mũragani koguo nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno maraumĩrĩra mĩciĩ ĩyo marakora mĩciĩ ĩyo kana maragĩa thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ marakora mekuo thĩinĩ wa mũciĩ ũgĩte ũhutĩtio nĩ suicide kana homicide. Twambĩrĩrie nawe Captain tũke kũrĩ Wangeci. Thank you. Maũndũ mamwe nĩ makoragwo maritũ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ na mũndũ ũyũ wĩũragĩte nĩ akinyaga bandũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka emotionally drained kana kwaga binya wa meciria na ngoro yake na otoguo toiga mbere kwĩmena agatuĩka very selfish akaga gwĩciria nĩ ũndũ wa mwĩyendo maũndũ marĩa megũcoka kumĩrĩra thutha-inĩ ũcio. Nĩ ngoretwo ngĩ-involve thĩinĩ wa community citũ gũteithia arĩa matigĩtwo ku overcome the grief na kũmatake through the processes of grief ona kũmateithia debriefing and decluttering kana kũbingũra meciria mao na kũruta kĩrĩa kĩramathĩnia ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao no ngona mũciĩ ũcio no ũtigwo na victimization nene mũno. Wa mbere gũtũra morotagwo tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo victimization andũ kworotana na shift the blame atĩ nĩ inyuĩ mwagire kũmenyerera mwana wanyu nĩ inyuĩ mwagire kũmwĩkĩra kaũndũ kana rĩu ũkona mũciĩ ũcio nĩ wanja kwĩthemwa mũno. Njeri niĩ mwene ndanageria kwĩita na nĩ ndakinyire bandũ ngĩona ndaitĩra na kũu mũgũnda kana kũndũ ĩtaroneka nĩ ngũthĩnia andũ mũno tondũ magĩkanyona no marathĩnĩka. Ndauragĩra nyũmba nĩ gũkũgĩa na maũndũ maingĩ mũno manginya nyũmba ĩyo kwaga gwĩkarĩka tondũ nĩ gwatuga na victimization atĩ gũkũ kwĩ mũndũ weũragĩire na ngĩciria kumĩra bau barabara nĩgetha ndĩũragĩre bandũ barabara-inĩ bandũ andũ nĩ mekuona magũrũ na ngĩbanga kaũndũ magũrũ nĩ mekuoneka nĩ abĩtũki no ndĩro bau ndĩtayana nyua ndawa ndakuĩte be mwanake wana bau baitũ abĩtũkĩire barende ndakwĩũragĩra na akĩnyona akĩnjĩta benya ngĩũkĩra akĩnjĩra ndĩrakũrora Rogers kona wĩna kathĩna ngĩmwĩra ndĩ sawa akĩnjĩra we wĩna thĩna niĩ ngĩmwĩra ndĩ sawa tondũ andũ nĩ mendaga gũtuĩka mũno cosmetic no nĩ endia kũmenya thĩna wakwa nĩkĩ ndaga kũmwĩra we mwene akĩnjĩra nĩ ekũnjĩra thĩna wake we akĩnjĩra ena thĩna na thĩna wake nĩ atĩ nĩ ũndũ wa mathĩna makwao nderĩga kũrĩa mĩthenya 3 na rĩu athi kũndũ kwĩna mathiko ma mũndũ atoĩ nĩgetha akarĩe ndokire ngĩririkana na nĩ kwendaga gwĩta tondũ ndĩrĩga kũrĩa ũtukũ ũmwe koguo ngĩria ice mũndũ ena thĩna mũingĩ kũngĩra koguo korwo nĩ gwĩta solution ũyũ nĩ wangĩitĩte wa mbere koguo ũndũ ũcio nĩ wandeithirie mũno gũsave andũ maitũ a lot of agony na emotional drainage na victimization na stigmatization na nĩkĩo ndũraga muoyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo reke andũ mearagie na reke andũ matige gũtigagĩra arĩa mangĩ mathĩna nĩ ũndũ wa njĩra ya gũita muoyo kana kũruta mũndũ ũngĩ muoyo na ũru ũgacoka ũkeruta muoyo nawe. Thengio mũno nĩ ũndũ wa rũgano rwaku Wangeci. Nyambe njuge bill nĩ ĩrahĩtũkirio parliament ya kuga mũndũ ũgeretie kwĩyũraga tene nĩ watwaragwo igoti-inĩ na no wohwo na matiendaga kũmenya nĩkĩ. Rĩu counselling body ĩraugire ĩgĩtwara mateta gũgĩtuĩka nĩ kwahĩtũkio bill mũndũ ũrageria kwĩyũraga nĩ mũrimũ koguo ndagatwarwo igoti-inĩ atwarwo atwarwo thibitarĩ kana etherwo psychiatrist
akimenya niki kiramugia tuge atiriri mundu agigakinya kwiyuraga ri kuri kacuma gakoragwo karukite kiongo ndureciria wega tondu ndona ta kuri rucio we urona haha ni twerwo ni irio cia muthenya umwe ciratumeyurage no akariganirwo miaka yo yothe ikarite no ariaga na no tikabogete ro gikue ni undu wa kuhuta handu ha gukiyuraga you know koguo ri kuri kaundu gakoragwo meciria maku ri magakorwo matirakinyanira ndota gutarania ati kuri undu ungika atia ungicenjia ne njugaga atiriri nyaniriire guti muthenya ukiaga tori ungi koguo mathina mari ori na muthi makuhinyiriirie ri uranidi mathaa mangi 24 koguo weheage kanya ukauga ni gwenda kuyuraga no tutiga njeterere nyone rucio kana rugeka atia ni rugacenjia because Ngai akoragwo atuigire maundu manene rucio witu no we tondu rono haha ri ukadim ukagakuona rucio koguo ri ni wega gwiciragia andu aria angi na gwiciragia trauma irio ugutiga andu aria angi nayo na ukenda kwiyuria atiriri okay ni ndeyuraga rucio rwakwa ni atia ndathie ku tondu ni ndauma thino thengi muno wangecireke tombe tutie nigetha twacokereria tumenye atiriri ungihota atia kumenya ati mundu ari haguo kuruta muoyo nigetha umuthare kana mundu kuringana na uria araria mundu uyu ahana ta ngingera ngero nigetha onawe ukahota gwithara na hau niho turirikiriria ndereti tu ya muthenya wa muthi koguo ndukehere mitambo-ini ungihota atia kumenya ati mundu ni akwiruta muoyo kana mundu ni akuongera ngero na njira nguhi nigetha tucoke tumenye atiriri tugwika atia nigetha tunyihanyihie uhoro uyu wa njuragano na kwiruta muoyo thiini wa micii itu nyambiririe na wangeshindo na woya reke njuge maundu meri kana matatu undu wa mbere ukona mundu ucio ni a withdraw uri arakoragwo andu-ini uri aratukanaga na andu ri nduramuona kundu kuingi tondu ena kindu arahikigeria kuhitha koguo ku withdraw ukonaga mundu ucio ndaraingirana na andu muno undu wa keri mundu urari mwe humbi guo wega ni arethamba ni areka atia depression yambagiria na mundu kwi neglect ugakoraga mundu ucio ndarahura nguo ndarethamba ndaracanura njuire ni erekereria koguo ni ambiria kwika atia kwiyagira value undu wa gatatu ni tuonaga andu makiheana indo ciao ugakora ni jacket yo ni njega muno ke you know tondu riri ndai na rucio ni ambiria ku dispose indo ciake tondu rucio rwake ri ndararuona no undu wa kana kuri andu maragia ukaigua mundu ni araverbalize ni no ndiyurage ni thina no ingihire muno kaba gukua rimwe ni tuiginoaga na ukayona mundu erwo thio gethe mukwa wiyurage ona tiwe wa mbere thiko ici ni turera andu ehi thikiriria uigue mundu ucio ri niki kiratuma ki auge uguo koguo verbalization iyo ni tutio ku take for granted no ko kurika undu mundu arabanga but finally twerwo uyu apostle atwira ni mundu wa mukorereire thia ithuire ki mwaniriri koguo ri ungiona kaundu ta kau science icio togwe na ingi nyingi wakoraga mundu ndarakoma utuko mugima ni TV arona kana ari thimu-ini arikoma muthenya tumaundu ni tuingi ungirora anirira umurio guo pastor rio akiorio niki uraikara niki ureka haha ndirona tori na thina uria ona warega kwirwo ri ni akumenya he agakuri andu mareka atia maranyona koguo kwi science nyingi ungirora na ona rimwe mundu ni ugakona ri confide na andu kwambiriria kwaria ndeto icio ni wega kumuria niki kiraguthiria na finally reke tumenyere uhoro wa guthii counseling gwetha mutarani ti gukiga actually mundu uria uthiaga gwetha help ni kuhira ari mugi akamenya ni nderemwo ni ndingihota reke njere mundu tungiaria nake because mental health yatwikire ni andu aria aguruki mari mathare marabatara no ndigwiciria haha kuri mundu ona omwe utabatarite guthii guikara na mutarani mwananirie maundu meri matatu me inclusive thengi muno wangeci ngiongerera uria mutarani wangeci aroiga kuri andu ni telltale signs kana ni indicators kana ni kionereria ki ati mundu uyu ni arathi na mbere akiagagira bata kana akiagagira mundu ungi bata ati no amurage ungiona mundu ambiria kuoya mundu tari kindu yake tondu gitumi kimwe ki andu kuragana na kire ki iguru muno ni maundu megie wendo. Unfortunately andu moyaga wendo emotionally na ngoro ciao more than rationally na meciria mao koguo mundu agakibea na ngoro yake yothe thiini wa wendo uria na riu riria gatibio banini ni akanjiria kugia kathina na mundu ucio akakariganirwa ati mwiritu ucio kana muthuri ucio ni mwana wa mundu ni ithe wa mundu ni muru wa nyina kana mwari wa nyina na mundu akanje kumwoya ta kindu giake personal
koguo agatuika insensitive wate no nginya amurage tondenda ku imagine umite muturire wake akathithini wa muturire wa mundu uria ungi akamunina na kala kangi ni abrupt change of behavior. Riu mundu arari mwaria muno agoka kirite muno na mundu arari mukiri muno akanja kwaria muno kana ukaigwa mundu ni ambiria kuonania signs cia talent kuthreateni kana otoguo mwa counselor mutarania wa Geciaroiga mundu ucio ni ambiria kwikara kiaragia tu maundu tuibia na tate no eke kaundu icio ni imwe cia saini iria ingituma mundu eurage. No ndikina kuga atiriri, we need not to make permanent decisions for temporal feelings. Tutiagwa gukinya bandu tukamekaga matua ma gutura ni undu wa mawigwi ma kuthira na ndu ingine marakinya bau ukauga you want to call a closure urenda kurikia undu ucio o rimwe no ni kaundu ge gucoka kathire na nikionaga mundu oraga mundu ona keyoraga tondu riarite ni andu ni ati uria ekate undu mawagero ni gwika na kwina watho uria kumurumira kugukabe ona kenine muoyo. Thank you muno. Kamwe kandu akiririaga marakara tondu andu ni arakari na matiota gucoka na thutha awamurakaria hau ni ndamuigirira kigenyo kurakara ni muwe wega mugacoka mugoga mugwi wa tuko Nimeyoe nimemenya koguo reke tuhingirwo ni mundu umwe wa muthia. Ni wega Njeri amarito makwa njitagwo Marion. Undu uria ingienda kuga ni ati single mothers aya nini maruma kuri athuri ao ingenda kumera agikorwo niramenya no uma na ndugucokana na muthuri waku na ihenya tiga kurehe mundu ungi umunyithene ciana ciaku ati no atuike ithe wa twana twaku kana na ndutute itwa rirumwe ati ni ugutigana ni ithe wa mwana uria nio harakinya hagatuha ugakinya undu ati mundu uria mwendana nake no kia kurage na kuragire mwana tondu nduratiganite na ithe wa mwana completely. Koguo ndingimuria wona mwatigana na muthuri waku ukihe time. Society hara tukinyite maundu ni maingi muno magutuma maundu ta maya macungirire ugakora andu mareruta moyo nyundu nukuigua horo wa relationship maundu ma mbeca na maundu mangi matiganite. Riu tondu tukiri thiini wa society ri ni no nyende kuria bodies kana institution iria ciekwo already ci shugurikagira andu tondu tukiri andu tariu ta gugu kanitha ni institution ya muthemba ugakora mathukuru-ini mathibitari-ini na thirikari eke tuoe uhoro uyu wi kiundu serious eke cikorwo na forum ingituma andu maranirie tariu ta athuri ni njui athuri muno maita maingi ni tukorwo turirwo eke gukorwo na groupings cingiteithiriria tariu nyonaga places iria ingi ona ukirora nginyagia podcast na indo ingi ni ukuona makanitha ma ruraya kana ma kundu kuria develop ni ukuona setting ya gakurubu ka counseling eke tukorwo na maundu macio nigetha andu magerie kwiyaririria na kwiiturura. Thengiũ muno ni ndu wa woni waku Catherine Wangeci na captain ni ndu wa kunyitana na ithuĩ thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Ni hatire undu ungi nguongerera no kumuririkania ngumuririkania angikorwo wi mucii na ni urabatara uteithio kuma kuri atarani aria tukoragwo nao thiini wa studio araniria nani waingira page ni yakwa ya Njeri wa Kamau hau go Facebook ni ugukora hena namba ya WhatsApp no ugutuma ndumiriri nguhi ona kungikorwo gwi thaa cigana no ndiona ndumiriri iyo na ni ngukunyitithania na atarani aria tukoragwo nao thiini wa studio na hangikorwo hatari hihi kuria uroriria kana tariu uguo guku kagio ni gutire na office no tu kumoria o acio tukoragwo nao thiini wa studio matwethere arata aria marutaga wira nao nigetha tukahakikisha ni wa kinyira mutarani nginya gihingo ngijitagwo Njeri wa Kamau tabarira nereke twaranirie.